muroreri wa Castro Media mahoro maria maratu kinyira ni ati Esther Wanjiku aka Githithi Githithi arokire o rucine wega ota muduria unge naruta mawira makema tamutumia nyoba na ashoka anyituo ne dwari madha ma muthenya kuria aremereirwo na ahurukio ni mwathani Esther Githithi ni muini winite nyimbo cia kogoca mwathani na ni muini winite nyimbo njega muno makeria including roibo direra Githithi okenete direra Githithi okenete ni roibo ruria rwaumirire na oru muike pio na ando makirwa mukira wega na hau Esther ake menyekani ando aingi ni undu wa roibo ruru wake Ngai newe oheanaga na newe wacokera Esther Wanjiku huruka thayo muroreri wa Castro Media thie na mbere na ku subscribe na ushare video ino tugikwira maria maracokerera thuthaini Dile a Githithi ukenete.